Ugoko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, handshake ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua iria kuratuika nitanyitwo gwikika ica ikuhi nitumite State House maigire into panic mode. Toro uguo tu Ruto as we speak ndarona toro. Iyo handshake ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua ni gukorwo a very massive. Now guys, ndiye thini wa studio mo manyete gukwa ndiye thini wa studio no for the time being. Now handshake ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua ni gutwa kanira tuma Ruto agetoro muno. Ni kidogo go, ladies and gentlemen. Ruto ni koretwo akigeria ku divide Mount Kenya for ihinda riri impeachment Gachagua. Agenda area yari next ni ku divide Mount Kenya. Akigeria ku divide Mount Kenya into Mount Kenya West, Mount Kenya East. Ukirema. Okay? Agioka akigeria ku divide andu a Kiambu ni tunie andu a Kiambu na MPs a Kiambu aime mwena wa Ruto magikoma kiambe kuga atiriri Kiambu ndiri Mount Kenya, its region on its own. Ukirema. Now ni akoretwo akigeria kuona Rigathi wa Gachagua hingo yothe athie thini wa Mount Kenya region igetha Rigathi wa Gachagua ndagathikiririo ni andu. No one thing, Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agithikiririo ni andu na niwete ground area ya Mount Kenya yothe. But now handshake ino ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua riu eguka kunyita kana eguka gusil block yothe ya Mount Kenya region. Ruto ndakuna handu ekugeria kuingira thiini wa Mount Kenya region. Mount Kenya region tugithie thuru kia mwaka wa 27 kura iria Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga 7 million. Kuria riu Uhuru na Rigathi wa Gachagua makauga nikuo turi kura icio ciothe ci 7 million and to give 6 million cikaingira irebe-ini riu. Eka tuge 6 million atike tuge uhoro wa 7 million 6 million ni andu arĩa matakaumira gũikia kura and so on and so on. Ni tuge na 6 million icio harĩ Rigathi wa Gachagua na Ruto harĩ Rigathi wa Gachagua na Uhuru makauga cigathi ciothe hamwe ci consolidated. Now imagine, ladies and gentlemen, ikenda mwira State House is in panic mode. Ugituthie mwena wa Rift Valley kuria Ruto mete votes iria cikirio kana iria mundu gwetwo Ruto onie kuma region yake, there were about 2.5 million votes. I thought they cost 2.5 million votes. Wathi kuria ni mwena wa Nyanza, that is Kisumu, Siaya and Homa Bay, kuria etereire ni tuge it's like 2 million votes. Andu aya ai ona matiumagira gwikia kura. In fact, it's not 2 million. It's it's like 1.2 million votes. Around 1.2 million votes. Still, andu aya ai matiumagira gwikia kura. Hingono mwemete gwikia kura 1.2 andu ngiri magana mugwanja makia gwikia ni tondu Raila Odinga hingoyo ari irebe-ini. Now, tuge region ya Ruto ni tuge ni 3 million. Na tuma nyingi 3 million. Na tuge riu region iri etegemeire muno block ya kuria Nyanza 1.5. Icio ni cigana 4.5. Riu ena 4.5 block igiri. Block imwe ya Mount Kenya region ni 6 to 7 million votes. Dotaite ikabaine 3 million votes. Tete kuria kwa Matiang'i andu amethini wa payslip and so on and so forth. So Ruto is panicking because of kura cia Mount Kenya. Hingo kura milioni mugwanja milioni 3 cikaingira irebe-ini rimwe nioi ni kuinuka akainuka. Ogera thini wa social media as we speak hingo na uhoro wa gevici ciritwo ni cikumira ni kuona andu amwe mwena wa Ruto ni mabetie kuinaina ni mabetie kwaria. Hena post imwe ya Elijah Kuloria nyeni akiuga atiriri Rigathi wa Gachagua we ni wa impeachirwo ugaga Uhuru ni muru riu urauga ni mwega ugaga Ruto ni mwega riu urauga ni muru ni tuka akauga atiriri thini wa post iyo ndikwenda kumithoma to maundu mane meho na post iyo ina irumi nyingi ndikwenda kumithoma akauga atiriri ati next year ati Gachagua ni agaconoka muno tondu makapisha Rigathi wa Gachagua kana makapisha Ruto muthenya kana Ruto agatangathwo president muthenya. How, guys? In every election, it's about tyranny of numbers.
Ruto ndena numbers as we speak. In fact, ona region yake guko Rift Valley matiramwenda, especially arĩa me thĩinĩ wa payslip na andũ arĩa Kipsigis aingĩ matiramwenda, na andũ arĩa me thĩinĩ wa payslip na andũ arĩa maumĩte kũrĩa Rift Valley region ciake arĩa makuũkĩirwo, arĩa wona makiuga ũhoro wa tutam nĩ andũ matakuũkĩirwo na matoĩ bũrũri ũrĩa ũranagwo o marona bũrũri ũrĩa mwega, no andũ arĩa landed kuma kũrĩa region ĩyo, andũ mamenya bũrũri ũrĩa ũrenderea, they don't want him. Koguo ona kũrĩa gwake, ona kũrĩa iria onete hingo ĩngĩ nĩ cigathiĩ thĩ. And by the way, I told you in my last video that kura iria Ruto onire kuma kũrĩa Rift Valley mwaka wa 2022, mwaka wa 2027 ndakona. Now handshake ĩno ya Ruto na Gachagua ina advantage yake. Uhuru arathi kugaithania na Gachagua, ndagathi gukaithania na Gachagua tu enyiki. I'm sure Gachagua nĩ agacindikishwo nĩ andũ a United Opposition, that is Kalonzo, Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Muturi na acio angĩ. Now igakorwo a move ĩmwe nene mũno politically. Remember, andũ aingĩ nĩ mathikagĩrĩria Uhuru. So what will happen? Uhuru na timu ĩno andũ timu ĩno kana Uhuru na andũ aya mageithania moge ũrĩa makauga hingo ĩyo na Uhuru na nĩ mwerekera kũrĩa arĩ, nĩ wakora andũ arĩa amatĩte Uhuru tondũ Uhuru nĩ atĩkĩte kura icio ciothe ciarĩ mwena wa United Opposition. Rĩu narĩo nĩ ituĩka rĩnene mũno. Remember, ona kũrĩa Nyanza region andũ acio nĩ mathikagĩrĩria Uhuru, nĩ mamwendete tondũ arĩ na baba na nĩ anyitire baba guoko. So andũ acio nao nĩ magathikĩrĩria Uhuru, na kwĩna kura nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Uhuru kuona na andũ a United Opposition kana kuonekana gũthiĩ kwana na getha Gachagua kũrĩa makauga nĩ megũthiĩ nĩ magathiĩ kura icio cigoka mwena ũyũ. Now hena ũndũ ũngĩ, kwĩna ituĩka rĩgũka inene mũno after this handshake, kwĩna ituĩka rĩmwe rĩgũka inene mũno. Andũ arĩa me mwena wa Ruto, especially kuma Mount Kenya region, arĩa makorwo maikarĩte na kũu, after this handshake ituĩka rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkuo nĩ mekuona nĩ kuoma, matigacoka. So mekwambia kuma kwa Ruto ihenya magĩũka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩrĩa Gachagua araugire atĩrĩrĩ nĩ makaribicĩtwo, but now you cannot trust them. Makaribice, but now you cannot trust them. So na Kalonzo nĩ augire wega, and when Kalonzo was speaking on Sunday augire ũũ, tũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, media andũ aingĩ mũno megũkorwo maumĩte kwa Ruto magĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa United Opposition. Gwĩciria nĩ ũndũ wa ngeithi ici citanyĩtwo. Ngeithi ici nĩ cigũcenjia politics cia Kenya na njĩra nene mũno. Ngeithi ici nĩ cigũshape politics cia Kenya na njĩra ĩngĩ. Now guys, let's wait and see. Man, it will be a great move. It will be one of the best move. A move that will change and shape the politics of Mount Kenya region. Not only Mount Kenya region, Kenya at large. Nĩ move ĩtũmĩte must go rĩu aingĩre into panic mode. Ndangĩenda kuona ũhoro ũyũ ũgĩkĩka. In fact, ndiũ mũthenya ũcio kana Rakia TV, ũndũ ũyũ nĩ ũramũgia hakiri mũno na gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka thaa ici. It's too late. But now gũtangatha candidate wao no metereire mwaka wa 2027. Magĩtangatha candidate wao thaa ici Ruto nĩ ekũmakoroga. So they have to keep Ruto busy. Ndakamenye ũrĩa gũgwĩka, kamenye magathura ũũ kana ũũ kana ũũ. So nĩ mamũikaria ũguo. Guys, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũhoro wa ngeithi ici cia Ruto na Uhuru nyandĩkĩrai thĩinĩ wa ũhoro wa ngeithi ici cia Gachagua na Uhuru nyandĩkĩrai thĩinĩ wa comment section maoni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa. Thank you guys. God bless you. It is what it is. Koni ikonini. Thank you guys, amrathime.